Ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani gocio kaida kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana. Uburi wa kanua gaitu ni maundu mariku tumburaga? Nduma ya tumana tumburaga ndumai kana tumburaga utheri wa Ngai? Kihuhukanio gioka tumburaga kihuhukanio kana tumburaga thayo wa Ngai? Twatiganirio tumburaga gutiganirio kana tumburaga Ngai utagatutiganiria akoragwo ari hamwe na ithui nginya muthia wa thi? Twahuta tumburaga ng'aragu kana tumburaga mugate witu ndungiaga tondu Ngai atuhega irio cia o muthenya? Ni undu uriku tumburaga? Wiki ino turari uhoro wigie umburi wa tunua twitu, na ni wega twimenyerere tutikanauge maundu mugaru na maria turetikia Ngai ne gutwikira. Tumenye Ngai witu ena hinya wa gutuhingiria maundu maria mothe tumucunthiriirie atwike wa gutuhingiria. Amen. Ira ni turonire ati mutumia mucunemu ona maundu mathukite na murwe agakua athire na mbere kuga no kwega no kwega no kwega ni gukwagira tondu Ngai witu ari giti-ini. Na reke ngwire ni ariukiirio murwe ni undu wa umburi wa kanua gake ati maundu ni mekwagira. Muthirira tuone atiriri ni wega twavoidage ku jump into conclusions kana kwaria maundu tutoi tondu Ngai niwe ukoragwo na kiugo kia mwisho. Ni kuri maundu mangihanika kauga ni ndathira ndukanaugie uguo tondu Ngai no ukoragwo na kiugo kia mwisho. Ndukanaige aca ucio no waumana tondu Ngai no ukoragwo na kiugo kia mwisho. Ni hari handu kinyaga ukarora wacuthiriria ungiuria opinion yaku ukaguthuka kuiga gutingihoteka. Ndukanaugie uguo tondu Ngai niwe ukoragwo na kiugo kia mwisho. Ni kuri munabii wetagwo Ezekieli oirwo hindi imwe ni Ngai agitwarwo gituamba kiaiyurite mahindi maya kiugo kiagitwiraga mari momu na to kuma momite ni matiganite. Ihindi rimwe ri haha riria ringi riari kuraihu ihindi ungiamenyire ria kuguru kana ria guoko kana ria mugongo riku ni matiganite. Na cuthiriria situation iyo ni situation ya despair ya gukua ngoro, ni situation ya gikuo agakinya handu akarigwo maundu no mahoteke. Na Ngai akimuria kiuria kiu na Ngai ni aturagia kiuria kiu kinya muthenya wa umuthi akimuria muru wa mundu niguo amwitaga muru wa mundu mahindi maya ari weri ukiona ri no mature moyo niguo amuririe. Ngai agirogoco tondu Ezekieli ndari we na ndari nie tungiahuthukire kuga utingihoteka tungiahuthukire kuga mwathani iyo marriage ndingicokanirira mwathani acio ugutingihoteka ucio ndangihona ucio ni witu na Ngai niguo andu maugaga itakorwo andu marakora makaga ni witu na Ngai ndokurie no kuhoteke. Hindi ingi ndatwaritwo thibitari kuhoera mundu ndamuhoya ndakihohire tondu andu a Ngai ni makihoyaga no ni hari uhoyaga no nduri so sure kana mahoya macio ni mokuigua uraigua Ngai agikuria no kuhoteke. Mariko matwira ati ni bukura Ezekieli 37:37 withomere githomero-ini wa mbere. Na riri guoko kwa Jehova ni kwagire iguru riakwa ngioyo ni roho wa Jehova akindwara handu gituamba-ini gatagati nakio kiaiyurite mahindi haiya nake akindongoria akinjeria kuu mari na akiona mahindi maingi muno maraganite kuu gituamba-ini kiu na mahindi macio mari momu muno. Nake akinjuria atiri muru wa mundu mahindi maya ri no macoke muoyo? Na nie ngimucokeria atiri mwathani Jehova we nowe wiki uwe. Ndiwe ni kiuria kiriku Ngai arakuria muthenya wa umuthi? Warora situation ciaku Ngai arakuria kana no iture muoyo? Relation hiyo no ihone? Ndiwe. Kihiko giakwa no kihone? Ndiwe. Wira waku no hone? Ndiwe. Biashara yaku no ihone? Ndiwe. Ihana mahindi momo arakuria kana no ihone? Karigwo kuga atia? Ni ukinyite handu ka give up ukaiga gutingihoteka mwathani yo relationship tingihona ucio ndangihona mwathani yo biashara ndingisurvive ucio ndangisurvive kiundu kiu kimukorete. No Ezekieli mugi tondu ndetikirire kumbura
undu uria atangiendire kuona. Ndamenyaga kuga hĩ kana kuga aca, no agire erire Ngai otogirwo nĩ kũmwĩra Mwathani we wika nowe ũĩ. We wika nowe ũĩ kana nĩngũrĩkia mwaka ũyũ strong. We wika nowe ũĩ kana maũndũ marĩa wanjĩrĩire nĩmekũhinga. We wika nowe ũĩ kana kĩhiko kĩu nĩgĩkũrũgama. We wika nowe ũĩ kana ciana icio no icokererio. We wika nowe ũĩ kana maũndũ macio no mahinge. Mwathani we wika nowe ũĩ. Nĩho ũretua njũgĩ ũrera Ngai gũtingĩhoteka. Ngai nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico. Harĩa wona nĩ haritũha na nĩ ũrarigwo kuga atĩa, ĩra Ngai ta Ezekieli, Mwathani we wika nowe ũĩ. Ndikumbũra ũndũ mũgarũ, ndikumbũra indo itoĩ. Mũndũ ũrĩa ndahoyagĩra ũmũthĩ mũngĩcemania nake wĩrwo arĩ thibitarĩ ndũngĩtĩkia tondũ Ngai nĩamũhonirie. Ngai nĩagarũraga maũndũ, Ngai nĩahonagia, Ngai nĩacokagĩrĩria. We wiki nowe ũĩ. Reke tũhoye. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Na watũririkania we wika nowe ũĩ. Twanakinya handũ tũgacũthĩrĩria situation na tũkona ciĩ desperate. Tũgacũthĩrĩria maũndũ tũkona ta matangĩoererwo. Nowe wika nowe ũĩ. Kĩndawĩra my brother na my sister, arĩa andũ matiganĩirie na maka give up nĩ ũndũ wao. Macũthĩrĩria ndwari ciao, macũthĩrĩria mathĩna mao, macũthĩrĩria maũndũ marĩa makorete, makona cio matingĩteithia. Nowe wika nowe wĩna kiugo kĩa mũico. O ta ũrĩa wacokire Ezekieli na kĩrathana mahĩndĩ marĩ magĩcoka muoyo. Mwathani ratha, reke mahĩndĩ ma ciana ciaku marĩa momĩte macoke muoyo. Kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa gĩtomete reke kĩriũke, naguo wĩhokeku waku wonekane ũgĩathana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani reke ngemi ona nyĩmbo cia gũkena cigwĩkane thĩinĩ wa nyũmba cia arĩa makwendete. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno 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 nĩ ũndũ wa fellowship yaku. Kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Ngai akũrathime. Kũndũmĩra comment cio ũrandũmĩra Ngai agwĩke wega nĩ cinyomagĩrĩria. Ona nĩ thengiũ mũno mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩke wega na agũtuge. No menye Ngai witũ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Rathimo nĩ Ngai. Asante sana.